Apostle ndakĩrũgame tũkĩmuoe wega. Nĩtũrathiĩ no tũroya. Mũnene ithe ndarĩ haha ngari-inĩ ĩno. Mũnene wakwa kũrĩa ũguo ndĩrio nĩ andũ acio. Haiya, haiya. Rũgamai na gĩtĩo tũhe mheshimiwa witũ CS Moses Kuria gĩtĩo. Nĩ hathondeke ũguo. Hau ka. Asante. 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 Thank you mũno mheshimiwa CS witũ twendete Moses Kuria njamba ya rũrĩrĩ. Mũhũrĩre irũhĩ wega, hũrĩra irũhĩ wega. Karango Mũraya, Ngaruiya Junior, thank you nĩ tondũ wa gũtũrehera mheshimiwa. Na gacagaca-inĩ oro kau moka na mũtungatĩri John Paul, onake mũringĩre irũhĩ wega. Jose, ndora haha. Your brother Wetagwo Apostle John Paul ũyũ nĩ mwaririkana mũthuri ũyũ ta rorai mawũi githĩ Ngai ndekĩte ona ingĩkaga maũndũ maingĩ gũkũ thĩ Ngai ndakaga kũndirikana nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Mũthuri ũyũ githĩ ti ũrĩa wainamĩte ũmũthĩ nĩ anga oka ainamĩte no ũngĩeciririe mũthuri ũyũ no ekĩre mũbuto ta ũyũ na githĩ Ngai ndekaga. Ngai witũ arogocwo. Rĩu ngwendaga na gĩtĩo mũthuri ũyũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa gwa Kameme ũtukũ, Kameme TV, na twathiĩ kũraha mawĩko ma Ngai. Ithuĩ twathiĩ kũmĩrĩria mũndũ tũmwĩre atĩ ona rĩrĩa wĩ thĩ Ngai witũ nĩ okaga. Koguo Apostle, may God bless you. Na mũndũ ũrĩa ndĩraheirwo plot harĩa, na nĩ wega ngaugaga mũrata wakwa arahe plot harĩa Gatũndũ handũ hetagwo Kĩmũnyũ. Waziri ahe plot rĩ, niĩ ndĩreka ithabu ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ andathimĩte ndĩna mũgũnda Gatũndũ ĩyo, na tondũ ona ingĩenda handũ hangĩ Ngai no ahe rĩ, mũgũnda ũcio ndĩraheirwo nĩ kambuni ya Alofa Properties ndĩmarutĩre wĩra, ndĩraheire mũthuri ũyũ ndĩrauga plot ĩyo ngũnengera mũthuri ũyũ. Nake Waziri Moses Kuria andũ a Ngai nĩ ega aranjĩra Karangũ angĩkorwo nĩ waheana plot nani nyũmba ĩyo ngũkũnyitĩrĩra nginya ĩrĩke. Rĩu mũthenya ũrĩa inyuothe tũkũmwĩta tũthiĩ tũgeke ground breaking harĩa Kĩmũnyũ ya nyũmba ya Apostle John Paul, na githĩ mũtigoka? Na githĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ti mwega? Na mũtumia ũyũ tũramũtwarire ũka ndagĩka o ĩmwe tu waziri agĩthiĩ, atungatĩri no mũrũgame nĩgetha mũhoere waziri. Mũtumia ũyũ ndĩramũcangithĩirie twĩna Pastor Ben, kana ũyũ ti witũ ũyũ mũtimũĩ, tũramũcangithĩirie last year ciringi mirioni ĩmwe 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 mirioni inyanya, na tondũ andũ nĩ magaga kũmenya nĩkĩ menakĩo, hĩndĩ ĩrĩa mũkuona Martin harĩa ha Kameme tigai kũmũhũra. Nĩ mũraigua kũrinũ itũ? Tondũ ũngĩenda gũthiĩ gwa Kameme ũgerere he Martin ũngĩthiĩ ũingĩrĩte. Ũmũthĩ korwo Jose nĩ ahũraga ndingĩretire waziri oke harĩ we, tondũ o mũndũ o mũndũ angĩkorwo ndirĩ kuburi ndĩ cabi ya kũhingũrĩra mũndũ ũcio ũngĩ, nake ũcio ũngĩ nĩ cabi ya kũhingũrĩra kũu kũngĩ. Mũtumia ũyũ tũramũcangithĩirie last year but one twĩna Pastor Ben arathiĩ kũrĩa India na arathondekwo. Aya erĩ mathiĩte India na magathondekwo. Ũyũ twĩna igongona rĩake Sunday ĩrĩa ĩngĩ mweri 17 o gũkũ rĩa kwĩra mwathani nĩ wega tondũ mwathani nĩ amwĩkĩte wega na githĩ mũtigoka. Ngai witũ aromũrathima mũno. Waziri ndũkanatige gũtũnyitĩrĩra, tũnyitagĩrĩrei na Ngai witũ aromwĩka wega.